gikeno na ikwĩhoke nigetha Ngai tutuĩke akũrathimwo thĩinĩ wa service ĩno na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Endo wakwa thĩinĩ wa mwathani nĩ ngwenda mũtũkirĩre mũno ti mũtanya witũ twĩke ũguo. No rĩu hwaĩ ndĩrahũrwo thimũ gavana nĩ egũka gĩthomo gĩa kerĩ rĩu na nĩ anene acio atongoria acio moka na andũ aingĩ tingĩrahotire kũgarũra tuge tũthome gĩthomo kĩmwe. Mũtũkirĩrĩrie mathaa mau twamũikaria na twĩtĩkĩra Ngai nĩ egũtũrathima inyuĩ mwetĩkĩra gũkirĩrĩria. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgocaga rĩĩtwa rĩaku rĩa mũretwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani nawe oka mahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cirira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke tabuthaga. Nake mwandĩki marũa mwene okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acokia ũhoro wega akĩmũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli Mwathani Ngai witũ nĩ ũmwe na wenda Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Twĩ hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ cia gũthaitha. Amen. Ihooya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Noguo mũthenya ũrĩa tũririkanaga ũrĩa Jesu Kristo abatithirio. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku na maikũrũkĩre ũtũme maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩire ma gwĩkwo. Ningĩ atĩ mahoyage wega waku na hinya waku hingo ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũikare thĩ tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Happy New Year. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kĩambĩrĩria 31 tũkĩambĩrĩria mũhari wa 22 namba cia kuona na ihenya nĩ 39. Na rĩrĩ mũthenya wa ĩtatũ Laban akĩrwo nĩ Jakubu nĩ orĩte. Akĩrwo atĩ Jakubu nĩ orĩte. Agĩkĩoya ariũ a ithe akĩmũrũmĩrĩra rũgendo rwa matukũ 7 akĩmũkinyĩra o kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Gileadi. Nake Ngai akiumĩrĩra Laban Mũsuriata ũtukũ rĩrĩa arotaga akĩmwĩra atĩrĩ menyerere ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũũru. Laban agĩkinya he Jakubu. Na rĩrĩ Jakubu agĩkorwo ambĩte hema yake hau kĩrĩma-inĩ. Nake Laban na ariũ a ithe makĩamba hema ciao kĩrĩma-inĩ oro kĩu kĩa Gileadi. Laban agĩkĩũria Jakubu atĩrĩ nĩ atĩa wagĩka wakiuma kũrĩ niĩ na hitho na ndũkĩnjĩre na wagĩthiĩ na airĩtu akwa tarĩ gũtahwo matahĩtwo mahũranĩirwo na rũhiũ rwa njora.
wakiura na hitho nĩ ũndũ kĩ? Wathiĩ oro ũguo itekũmenya na wakĩrega kũnjĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ nĩgetha ngũinũkie na gĩkeno na gũkĩinagwo nyĩmbo ona gũkĩhũragwo ihembe na inanda cia mũgeeto. Ningĩ warega kũhe ihinda rĩa kũmumunya ariũ akwa na airĩtu akwa nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu. Kũhota ndahota gũkũgera ngero, no rĩrĩ, Ngai wa thoguo nĩ aranjarĩirie ũtukũ wa ira. Aranjĩra atĩrĩ, wĩmenyerere ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũũru. Na rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka rĩu ũkĩrĩ mũthiu na nĩ wakiumire gwitũ nĩ ũndũ nĩ ũtũire wĩriragĩria mũno gũcoka nyũmba ya thoguo-rĩ, wakĩire mĩhianano ĩrĩa hoyaga ngai ciakwa nayo nĩ ũndũ kĩ? Jakubu agĩgĩcoka akĩĩra Labani atĩrĩ, thiĩte na hitho nĩ ũndũ nĩ ndĩretigagĩra, nĩ gũkorwo ndoigire atĩrĩ, hihi ndũrĩ hinya ũkĩndunye airĩtu aku. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩona na mĩhianano yaku-rĩ, mũndũ ũcio ndangĩgĩtũũra muoyo. Na rĩu ariũ aya a awa meho-rĩ, ta tuĩria kĩndũ gĩaku kĩrĩa ndĩ nakĩo ũkĩoe. Nĩ gũkorwo Jakubu ndamenyete atĩ Rakeli nĩ aiyĩte mĩhianano ĩyo. Labani agĩgĩtonya hema ya Jakubu na ya Lea na cia ndungata iria cierĩ cia andũ anja, no rĩrĩ, ndaigana kũmĩona. Agĩcoka akiuma hema ya Lea agĩtonya ya Rakeli. Nake Rakeli agĩkorwo nĩwe woete mĩhianano ĩyo, akĩmĩĩkĩra matandĩko-inĩ ma ngamĩra thĩinĩ akamĩikarĩra. Nake Labani akĩruta akiurũria hema-inĩ guothe na ndaigana kũmĩona. Nake Rakeli akĩĩra ithe atĩrĩ, mũthuri ũyũ, tiga kũndakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nemetwo nĩ gũgũũkĩrĩra, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ maũndũ ma andũ anja ndĩ namo. Labani agĩgĩcaria mĩhianano ĩyo mũno na ndaigana kũmĩona. Jakubu agĩgĩkĩrakara agĩtetia Labani, agĩkĩmũũria atĩrĩ, ndũkĩnjĩre ihĩtia rĩakwa, nakuo kwĩhia kũrĩa ngwĩhĩtie-rĩ, nĩ kũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũnũmĩrĩire ũrakarĩte ũũ? Ningĩ tondũ nĩ ururĩtie indo-inĩ ciakwa ciothe-rĩ, nĩkĩ wona kĩa indo cia gwaku mũciĩ? Ta kĩige haha mbere ya ariũ a awa na ariũ a thoguo nĩgetha matũtuithanie cira ũcio. Rĩu-rĩ, nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe, na rĩrĩ, ng'ondu ciaku ona mbũri cia mĩgoma itirahunaga, na niĩ ndirĩ ndarĩa ndũrũme cia mahiũ maku. Ningĩ mbũri ĩrĩa yakoragwo ĩrĩkĩte ĩgatinangio nĩ nyamũ ndiakũrehagĩra, no nĩ niĩ ndamĩrĩhaga, nĩ ũndũ ona ingĩakorirwo ĩiyĩtwo mũthenya kana ũtukũ nĩ wandĩhagia. Nayo mĩtũrĩre-inĩ yakwa-rĩ, mũthenya nĩ kũũragwo ndoragagwo nĩ ũrugarĩ wa riũa, na ũtukũ ngoragwo nĩ mbaa, namo maitho makwa makĩũrwo nĩ toro. Ningĩ-rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe gũkũ mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ngagũtungatagĩra nĩgetha hikie airĩtu aku erĩ
onayo mĩaka ĩngĩ 6 ngĩgũtungatĩra nĩ ũndũ wa mahiũ maku. Naho ha ũhoro wa mũcara wakwa-rĩ, wanaũgarũra maita 10. Tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ, nake nĩwe Ngai wa Iburahĩmu, o we ũrĩa mwĩgiritio mwĩtigĩrwo nĩ Isaka-rĩ, ti-itherũ ũngĩanyinũkia ndĩ mũtheri. Ngai nĩonete thĩna wakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo aragũkanirie hwaĩ wa ira. Labani agĩcokia akĩra Jakubu atĩrĩ, airĩtu aya nĩ airĩtu akwa, na ciana ici nacio nĩ ciana ciakwa, namo mohiũ maya nĩ mohiũ makwa, o nacio indo icio ciothe ũkuona nĩ ciakwa. Rĩu ũmũthĩ-rĩ, nĩ ta atĩa ũngĩkĩhota gwĩka airĩtu aya akwa, kana njĩke ciana ici maciarĩte? Rĩu ta kĩreke tũrĩkanĩre nawe, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtuĩke ũira harĩ niĩ nawe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũkuona waraka tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Akolosai 2 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 7. Akolosai 2 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 7. Tondũ rĩrĩ, ngwenda mũmenye ũrĩa ndĩgiaga nĩ ũndũ wanyu na kwĩgia kũnenema kwa arĩa a Laodikia, ona andũ arĩa othe matarĩ manyona ũrĩa hana ũthiũ. Na ndĩgiaga ũguo nĩgetha ngoro ciao ciũmagĩrĩrio tondũ wa ũrĩa mohanĩtio na wendani, nĩguo matũũre maingĩhĩirwo mũno ũmenyi hatarĩ na mathangania ona hanini, o nginya makamenya wega ũhoro ũrĩa wa hitho wa Ngai, na nĩguo Kristo. Nake nĩwe mũthithũ yothe ya ũũgĩ na ya ũmenyi ĩhithĩtwo thĩinĩ wake. Ngũkiuga ũguo nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakamũhenererie na ciugo cia wara. Nĩgũkorwo ona itarĩ hamwe na inyuĩ na mwĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ na ngoro, ngaikara ngĩkenaga nĩ ũrĩa nyonaga mũtabarĩre wanyu, ona ũrĩa mũrũmĩtie wega ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Kristo. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo, mũgĩkiragĩrĩria gũcokia ngatho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Yende mbele injili ya Yesu, Yende mbele, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Naguo horo mwega tũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 3 tũgĩthoma kamũhari ga thĩinĩ ga 13. Ũhoro mwega tũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango ũcio wa 13 kamũhari ga 13. Ciugo cia Ngai ikoiga atĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩoimire Galili agĩthiĩ Jordan kũrĩa Johana abatithanagia, agĩthiĩ kwĩ Johana akabatithio nĩwe. Nake Johana nendaga kũmũgiria akĩmũria atĩrĩ, niĩ nĩnjagĩrĩire gũkũbatithia we, nawe nĩwoka kũrĩ niĩ atĩa? Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩra rĩu, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ kũhingio maũndũ-inĩ mothe marĩa merekeire ma ũthingu. Hĩndĩ akĩmwĩtĩkĩra, nake Jesũ arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ hakĩũmba, hakĩoneka Roho wa Ngai
agĩikũrũka ta gatutura akiumba igũrũ rĩake na atĩrĩrĩ mũgambo kiuma igũrũ kiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete niendetwo nĩ ũndũ wakwa. Ici nĩcio ciugo cia injiri no ĩrathi na mbere. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wanĩke twĩ hamwe tũrũgamĩte na igũrũ twĩtĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wanĩke twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe cionekana iria itonekaga na ngĩtĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wake mũmwe Mwathani witũ twĩtagwo Mariamu watwĩte ũtheri Ngai wa maumĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarwo kukombirwo ningĩ mũthemba wake no kuna acio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ itũ thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩamba mũtĩ ũyũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo nĩ atatũ akĩrĩka ũtarĩkĩtwo marĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na waikare gũkũ kwa Ngai mwene hinya wothe nake nĩ agacoka no nĩguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru tũramũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe itũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa mwana ithe itũ na mũriũ itũ na akagocwo na ũrĩa waginĩtwo na twanabii na agĩtuĩka thimo kathariko na nĩ mwana wa atũmwo na agĩtuĩka ũbatithio wa kweheria mehia ningĩ nĩtwĩkĩte kwaku na wa muoyo ndĩrĩa igoka. Amen. Tũmaga ũtheru wanyu ũtherere othe monage ciĩko cianyu njega magocage Ngai ithe witũ ũrĩa igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo tũtongorio kũgoca Mwathani nyĩmbo itarĩ nyingĩ tũgoce Mwathani na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya mau mangĩ. Tũrũgame na igũrũ ya matongoria kũgoca Mwathani moke matongoria nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca igĩrĩ cia mahoya nĩgetha tũtware mbere ya Ngai tũcoke tũthiĩ na mbere na mahoya ma ritania. Gũtirĩ gĩkuri gĩa kũgocithia. Amen. Ngeithio igwo nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Nĩtũkũgoca Mwathani mahinda-inĩ maya nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atũkinyithĩtie kahinda kangĩ ona mwaka ũngĩ mwerũ. Nĩ igana makenete nĩ kuona mwaka mwerũ kiumia kĩa mbere nĩkĩo tũkũmwĩra nĩ agĩrĩire na nĩ tũkũmwambararia. Hallelujah. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte nĩ wambararĩte Ngai
muno mwathani nituramenya ati nĩ tha ciaku citũkinyithĩtie haha mũthamaki wa Isiraeli nituramenya ati tiga nĩ guoko gwaku Jehova tũtingĩrũgamĩte twoka gũkwĩra nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ Jehova twoka gũkwĩra atĩ nĩtũramenya nĩ tha ciaku na hinya waku Jehova twoka gũkwĩra atĩ nĩtũramenya nĩ guoko gwaku gũtũnyitĩrĩire mũthamaki. Hallelujah, we worship you, King of Kings.
we wa mandu cenjagia mawiko maku matihana mawiko ma mundu we ndwiragira mundu kindu kamuma no ni wikaga uria wiranira na nitugukuosha na tugagukumia tugakorwo ni wagiriire gututonyia mwaka wa 2024 Ngai hari na gitumi na nitwahoya Mwathani kiambiria giki Ngai urotutongoria maundu maria mothe tugwika mareheri no goci kuri we na nigetha we Mwathani utuike wa guturathima ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu. Tuguikara thi tuthi na mbere na mahoya maritania Ngai ni agututongoria tuguthi tugicokagia haria twari ni gucokia. We Ngai ithe witu wa iguru tuiguire tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai mũriũ wa ithe witũ mũkũri wa andũ othe tuiguire tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We Ngai Roho Mũtheru umĩte ithe witũ na mũriũ tuiguire tha ithuĩ ehia athĩnĩku. We ũtatũ mũtheru na mũgathe na mũgoce we wĩna buthi ithatũ no Ngai ũmwe tuiguire tha ithuĩ ehia athĩnĩku. Mwathani tiga kũririkana mahĩtia maitũ ona ma maithe maitũ na ningĩ ndũgatũrĩhie mehia maitũ tũkirĩre. Mwathani mwega tukirire ithuĩ andũ aku arĩa wakũrire na thakame yaku ya bata mũno na ndũgatũrakaragĩre hingo ciothe. Kũrĩ ũru wothe na gũthĩnĩka kũrĩ mehia na kũrĩ ũhinga wa shaitani na gũtharĩkĩrwo nĩwe kũrĩ marakara maku. Kũrĩ wara wothe wa thĩ ĩno na mĩĩrĩ na kũrĩ wara wa shaitani, kũrĩ heni na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, kũrĩ mĩrimũ mĩnene ona ndwari njũru, kũrĩ ng'aragu na mbara, kũrĩ kũũragwo na kũrĩ gĩkuũ o gĩothe kĩa narua. Kũrĩ ndundu cia kũrema mũthamaki witũ na macira ma kũmũcirĩra na kũrĩ kũmũkĩrĩra, kũrĩ ũrutani wothe wa mathara na kuo kwĩrigithia ũhoro waku na kwamũkana kũrĩ guo, kũrĩ kũũmia ngoro citũ na kũmena ũhoro waku onamo maathani maku. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũtheru na wa hitho ũrĩa wagĩire na mwĩrĩ na nĩ ũndũ wa roho ũrĩa mũtheru wa gũciarwo gwaku na ũrĩa waruire, ningĩ nĩ ũndũ ũrĩa wabatithirio na ũrĩa wagĩrĩire kũrĩa irio na ũrĩa wagiririe kũrĩa irio ona ũrĩa wageririo, nĩ ũndũ wa ũrĩa waiguire ruo rũnene na ũrĩa wathithinire thakame, na nĩ ũndũ wa ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ na ũrĩa wathĩnĩkire, ningĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wĩ bata wa ũrĩa wakuire na wa ũrĩa wathikirwo, na nĩ ũndũ wa ũrĩa wariũkire na ũhoro wa ũnene na ũrĩa wahaicire igũrũ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Roho Mũtheru okire. Mahinda marĩa mothe tũgũthĩnio ona mahinda marĩa mothe tũtarĩ na thĩna, thaa ĩrĩa ya gũkua na mũthenya ũrĩa wa gũcira. Mwathani Ngai
ithuĩ ehia twagũthaitha ũtũiguĩre na wĩtĩkĩre gwatha na gũthamakĩra kanitha waku mũtheru na kũndũ guothe nĩgetha ũthiage na njĩra yerekeire. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrehere ũtheri a bishofu na agathithi na acamathi othe nĩgetha mamenye na maigue na ngoro ũhoro waku nĩgetha mawe nenagie na mawonanagie na ũrutani wao ona mĩthiĩre yao. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua mahoya na ũrathime wĩra wa andũ aku, wĩra wa andũ arĩa meheanĩte kũruta na kũgarũra ngoro cia andũ arĩa matoĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima president witũ na minister ake na ũmahe wega waku na ũũgĩ na wĩtĩkĩre gũtũma mahiũhage kũmenya maũndũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtongoria acirithania na kũmahe wega waku nĩgetha matuage ciira na kĩhoto matarĩ na guoya na matoe kwendereria ona kana kũmenereria mũndũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima na gũikaria andũ aku othe. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ndũrĩrĩ ciothe cikare irĩ o rũmwe na cione thayũ ona ciguane. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ngoro cia kwenda na cia gwĩtigĩra na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma tũgĩe na kĩo gĩa gũtũũra twĩkaga o ta ũrĩa twathĩtwo nĩwe. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuongerera andũ wĩtĩkĩre kuongerera andũ aku othe wega waku nĩgetha maiguage ũhoro waku menyihĩtie na nĩgetha mawĩtĩkagĩre na ngoro theru ona meciragie ona maciarage maciaro ma roho waku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcokia twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcokia njĩra ya ma andũ arĩa othe mahĩtĩtie njĩra yaku na arĩa mahenetio. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria andũ arĩa othe marũgamĩte wega njĩra-inĩ yaku na kũhoreria na gũteithia arĩa othe matarĩ na hinya wa ngoro na gũikaria arĩa na gũkĩria arĩa magwĩte na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o thutha tũkarangĩrĩria shaitani mũhuro wa makinya maitũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũteithia na gũtangĩra na kũhoreria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa mabataire ona arĩa othe megũthĩnĩka. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũikaria arĩa othe me rũgendo rwa thĩ kana rwa iria inene kana arĩa mekũrũmwo ona andũ arĩa othe arwaru na twana tũnini. Ningĩ ĩtĩkĩra kũiguĩra andũ arĩa othe mohetwo na arĩa matahĩtwo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũgitĩra na kũmenyerera ciana ciothe iria ikuĩrĩirwo nĩ maithe na akandigwa ona andũ arĩa othe matigĩtwo oiki na arĩa manyarirĩtwo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ othe tha. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra thũ citũ ciothe na andũ arĩa matũnyariraga na arĩa matũcambagia ona kũgarũra ngoro ciao. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe irio cia mĩgũnda o ta ũrĩa ciaragwo na gũtũikarĩria nĩgetha tũgakena nĩ ũndũ wacio hĩndĩ yacio yakinyĩrĩra. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũma tũhere na ma
na gutukirira mehia maitu mothe ona mamahitia maitu ona ningi gutukirira maundu maria mothe twikaga ni undu wa urimu witu ningi tikira gutuhe wega wa roho mutheru waku nigetha tuthondeke mithiire itu iguane na watho wa roho mutheru. Muru wa Ngai twaguthaitha utuigue. Gaturume ka Ngai wewe heragia mehia ma thĩ ĩno tuiguire tha. Gaturume ka Ngai wewe heragia mehia ma andũ a thĩ ĩno Kristo tuigue. Mwathani tuiguire tha. Kristo tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ici cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani tiga gwĩtĩkĩra o ta ũrĩa mehia maitũ matariĩ. Nĩtũhoe. Ngai ithe witũ, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtamenaga mũcayo wa ngoro iherete, ona kwĩrirĩria kwa andũ arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Thikĩrĩria mahoya maitũ marĩa tũkũhoya mahinda marĩa mothe tũkũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa megũtũthĩnia na marĩa megũtũnyarira, na ningĩ nĩ ũndũ wa wega waku ĩtĩkĩra gũtũma atĩ maũndũ marĩa mothe tũthondekeirwo nĩ ũhinga na wara wa Shaitani kana wa mũndũ magatuĩka ma tũhũ na maremwo nĩ gũtwĩka ũũru nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugi waku ũtũmaga tũikario wega, nĩgetha ithuĩ ndungata ciaku tũikare tũtekũnyarirwo nĩ ũndũ ũmwe ona ũrĩkũ. Tũtũre tũkũgathaga kanitha-inĩ waku mũtheru o hingo ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani ĩtĩkĩra. Ngai nĩtũiguĩte na matũ maitũ ona nĩtwĩrĩtwo nĩ maithe maitũ ũhoro wa mawĩra maku ma kũgegania marĩa wekire matukũ mao ona matukũ marĩa marĩ mbere yao. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Kristo tũhonokie kũrĩ thũ citũ, rora cieha cia ngoro citũ na ũciguĩre tha. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mahoya maitũ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Kristo ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria rĩu ona hingo ciothe. Mwathani tũma tha ciaku cionanio kũrĩ ithuĩ. Nĩtũhoe. Ithe witũ twagũthaitha ũrore na tha ũrĩa tũthĩnĩkĩte na ũiguĩre maũndũ marĩa mothe moru twagĩrĩirwo mũno kũhũrwo namo matũkinyĩre, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na nĩgetha ũtĩo na ũgocwo. Wĩtĩkĩre atĩ hĩndĩ ciothe tuona ũũru twĩhokage na twĩtĩkagie o tha ciaku, tũtũrage hĩndĩ ciothe tũgũtungatagĩra na mĩthiĩre mĩtheru na mĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe tũnyitanĩre ihoya rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithania mũgoromo hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ makahoya. Tũingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen.
yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritaguthaga. Tukuria bare yake ruka moke, bare yake ruka moke nigetha macokie ndukanegoshe na hinya wa mwiri na ndugakenio ni thumbi ya thi twakinya iguru thumbi yo ni koma na utheri wayo gatuika nduma ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritaguthaga oigua mathani nayo kamarikia nigukirite mawaki mothe naguo wendani ugatuika igongona nacio tha igatuia cira wa Ngai ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukareke igai ritaguthaga. Kaiguda wenyihie muno riria wigukuthi wirigireire muoyo wa Jesu na niukaheo thumbi ya uthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai ritaguthaga. Bwana asifiwe. Nimurajigua mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetwo mbare ya kĩruka na tukĩte nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtwenda agatukinyĩria mwaka mwerũ na rĩu ningĩ nĩ tũgacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa nditi tũrarĩ nacio nĩ twĩrĩga kũruza wa sister na nĩ ũndũ wa COVID akĩremwo nĩ gũka koguo twamũthikaga tũrĩ okũ nĩ ũrakĩona ũtekuona mũndũ hakuhĩ no Ngai agagĩtũhe hinya ũcio koguo nĩ tũraigua kwenda gũcokeria Ngai ngatho na thutha ũcio tũkĩrũmĩrĩrwo nĩ ndwari ya mami ndwari yarĩ nditũ mũno ma no Ngai nake agathiĩ atũnyitĩte guoko na ũndũ ũcio tũtirawoya na njĩra ya itherũ na nĩkĩo tũiguire tũrĩ na wendo wa gũka gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai arĩ kĩheo gitũ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtwĩka wega na nĩ tũkũhoya mbere ya tũneanĩte mbahaca itũ tũheo rũtha tũine rwĩmbo nĩgetha tũneane mbahaca naruo. Sera Ndatuire tana waerikana goyoya na iromo niĩ ngĩgũthaitha thũ ciakwa cianyona ndĩcikajũria kayũrokagĩra ndivaite nĩ atĩa nĩkĩo ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga rĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũndio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndarora ũgabajire ũkĩririkana ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai
nikio nie ndacoka kuga ni wega gitungano giki giakwa na baba ndagitire ritwa ngigita ciro haha niho riri wakwa waimire mitheko yakwa yaimire andu haha ndigeriganirwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndigeriganĩrwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega giakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ngĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you. Kanitha tũrũgame na igũrũ. Kanitha tũrũgame na igũrũ. Kei thiĩ na mbere. Nĩndĩrĩgathaga Jehova hingo ciothe, kanua gakwa gatirĩ hingo gatarĩ mũkumagia. Kĩgocei Jehova mũmũnenehie, mwĩ hamwe naniĩ, tũkũngũĩra rĩĩtwa rĩake tũrĩ ũndũ ũmwe. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩra, akĩndeithia harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Andũ aya-rĩ makũhoyagĩra mongerere na ũtheri, namo mothiũ mao matirĩ hingo matakahumbĩrwo nĩ thoni. Arĩa etereri Jehova-rĩ, mũraika wake nĩ arĩikaraga gĩikaro kĩao kĩriri, akamathaga ũgwati-inĩ. Jehova arĩkoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio mahetwo roho-inĩ akamahonokia. Maũru no maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩ amũteithũraga harĩ mo mothe. Kũmũmenyera nĩ arĩmũmenyagĩra mahinda mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngĩmũninũkia. Icio nĩ ciugo cia Ngai. Tũikare thĩ tũhoe. Arĩa megũtũhoria mũturie maru, tũhoe. Arĩa mekũhota gũturia maru, turie maru. Arĩa mekũhota gũturia maru, turiai maru, turiai maru hau. Turia maru wewe hau mbere, turia maru hau mbere. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twagũcoka tha na twagũkumia na twagũtĩa mũno nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga mũndũ wa Ngai, no Ngai moka nĩ ũtumagĩra mũndũ njĩra. Tũkoragwo gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũikarĩti bamĩrĩ ĩno, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩeha na mwana wao akĩhurũka kũu mwena wa London, na Mwathani Ngai magĩcakaya na agĩthikwo kũndũ kũu ndangĩhotire gũka gũkũ hĩndĩ ĩyo ya COVID. Ngai ithe witũ nĩ wakorirwo hamwe nao na ũkĩmahoreria na ũkamamenyerera. Ningĩ Ngai no ũkoretwo hamwe nao thutha ũcio, na okorwo Ngai mbara no nyingĩ ikoraga mũndũ wa Ngai. Maitũ nake akĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ, na nĩ ũkoretwo hamwe nao mahinda mau mothe. No Ngai matingĩakora wega waku no ũtugi waku, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai toguo maina rwĩmbo atĩ matingĩriganĩrwo gũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai we wĩ Ngai ũhonagia, wĩ Ngai ũtiraga gĩthithi, wĩ Ngai wongagĩrĩra mũndũ hinya, na Ngai ũmũtwaraga ikinyũkia rĩngĩ. Mwathani monete mawega maku, Ngai ũgathiĩ ũkĩmahonagia na gwĩtĩkĩra, tondũ no ũheanaga ciana, no ũheanaga mũndũ, na nowe Mwathani ũcio wa kũmũira, na tondũ wamahete mwana ũcio wao mahinda mau, na mahinda make nĩ magĩrĩru ma gũthira. Na rĩu Ngai ũgatwara maitũ ũyũ Ngai, na angĩkorwo ndekũhota gũthiĩ kũndũ kũnene, Mwathani ekũhota gũikara thĩ akaruta mawĩra make, tondũ Ngai ũkoretwo hamwe nake. Twagũcitĩa na twagũkumia nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩkoretwo ho thĩinĩ wa mũciĩ ũcio.
ririkana muthuri wake na ciana ciake na metainio hamwe nao mwathani uromeka wega no marathima rĩu magĩa na hinya moiga atĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kiumaga ũteithio megũka gũkwĩra nĩ thengio wĩtĩkĩre Ngai makiuma gĩikaro gĩkĩ matikoimĩra mokire no mone mwathani maũndũ manene ũkũmekĩra ona kĩrĩa mekũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩgĩ gũcokia ngatho ũkĩamũkĩre gĩtwarithie wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ na mwathani gĩtuĩke umithio kũrĩ we twahoya mwathani ona rĩu mwathani mũikarĩre wao wa thutha na wa maitũ na wa awa na aya angĩ othe wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩ yao no Ngai ithe witũ ũmahithe kũrĩ ithagu rĩaku nĩgetha shaitani ndakanone ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mwathani moime wega-inĩ waku ũroke marathima nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kirai heo cianyu haha kĩheo ihera mwĩrĩ cia gũcokia ngatho ndingĩriganĩrwo gũcoka haha ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe wamũkĩre heo ici ciarutwo nĩ ndungata ici na bamĩrĩ ĩno ya Gĩthuka wĩtĩkĩre ya Kĩruka mwathani wĩtĩkĩre Jehova kũmarathima na kũmeka wega acio indo ici maruta Ngai ti atĩ nĩ ũndũ mena nyingĩ no nĩ gatagatĩ-inĩ karĩa mwathani ũmahete ona mwathani magurarĩtio makaigua atĩ we nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe mũheani na Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega mangĩenda kuma kũrĩa makĩage na nĩkĩo ici mwathani macirehe gatagatĩ-inĩ karĩa ingĩ ũmahete nĩgetha igatwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma wĩtĩkĩre gũcirathima nĩgetha ikũruta ũrehe rinogoci kũrĩ we na mwathani wĩtĩkĩre kũmongera ingĩ nyingĩ monage nyingĩ cia mawĩra mao na monage cia ũtungata waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe bamĩrĩ ĩno twamĩnena moko-inĩ maku nĩgetha rĩu mwathani kuma rĩu ũthiĩ ũkĩmongagĩra wega waku na hinya waku na gĩkeno gĩaku na matũre mwathani makwendete nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ na ũrotuĩka magitĩri na mũmarathimi nĩgetha mwathani monage wega waku matukũ marĩa mothe megũtũra na irathimo nyingĩ cioneke thĩinĩ wa mũtũrĩre wao twakĩmarathima makiumara magĩcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ngai aromũrathima ikarai thĩ Ngai amwĩke wega na muongerere matukũ ma gũtũra mwendete mwathani. Tũkũrie kwaya maine rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ kwaya. Kaga ihenya kwaya, kaga ihenya.
Amen. Mahorere irohe. Twaikara thiini wa Mwathani maundu mega ni monekaga tondu Ngai ni mwihokeku. Turi kahinda gaka church wothe ni atunyite ogeni tucoe tuigue maundu maria mari mbere itu. Marĩtwa makwa nĩ Cudi, maitho maya nĩ ngereire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Andũ akwa na arata akwa mweke gaka reke ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa goro mũno, na mũkĩigua atĩ nĩ mũiyũkĩtio wega na ngoro njega na meciria mega o harĩa mũndũ oimĩte. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni matarĩ mathoma na ithuĩ kana maimĩte nja ya Paris marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone. Ageni tarĩ wathoma gũkũ hena kamweke ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩkuone. Mekau kanyu thondekere kameme kau gatira igwĩka wega. Matingĩgweta please. Matingĩgweta. Matiregweta tũkwendaga marũgame na igũrũ nĩgetha tũmone. Na kwaya nĩ njũĩ nĩ kũmamũkĩra. Acio nĩ njũĩ aingĩ nĩ a bamĩrĩ ya Kĩruka, na Kĩruka tugaga nĩ Kĩruka kĩrĩa kĩega na nĩkĩo muone na andũ aingĩ ũguo. Niĩ ndĩmwĩtaga Kĩruka kĩrĩa kĩega tondũ nĩ tũwaine mĩaka mĩingĩ. Kwaya mamũkĩregi. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, ithuĩ nĩ tũkũmũgeithia, oyai moko na inyuĩ mũtũgeithie, tondũ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tũrathimwo twĩ hamwe, tondũ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Makofi. Nĩ wega nĩ ũndũ wa interest of time mwĩtĩkĩrie nginyie hau na tuge atĩrĩrĩ, mahinda na mathaa nĩ mao. Ũkenania arĩa manyotaga na makahũthĩra maũndũ marĩkũ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo. Happy New Year. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ mwaka mwerũ na gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ wa 2024. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ. Kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũramenyithio atĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩririkana ũhoro wa mĩaka 40, miaka 40 kuma rĩrĩa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South yambĩrĩirio. Miaka 40 tũkũririkana mwaka-inĩ ũyũ, na ningĩ miaka 25 kuma rĩrĩa nacio parishes ciathondekirwo. Parish ti ciatho parish ĩno ya Ndenderu. Ni parish ĩno ya Ndenderu, sorry. Parish ĩno ya Ndenderu. Thank you mũtungatĩri. Kwoguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũkĩrĩtwo twĩharĩrie nĩ ũndũ nĩguo gũkorwo na maũndũ maingĩ ma iririkano icio, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio, na tũgĩige mahoya-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma o deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ ũhoro wa tũramenyithio atĩ nĩ gũgũkorwo na mahoya ma kwĩhinga na kũhoya kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ gĩa kwambĩrĩria mweri 8. Mweri 8 nĩ Jumatatũ ya rũciũ. Kiumia gĩkĩ gũthiĩ ũguo kinya o mũthenya wa Friday ya mweri 12. Nĩ mahoya ma kwĩhinga kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ
kuma muthenya wa rucio mweri 8 guthii uguo nginya muthenya wa Friday. Tuli hau tukamenyithia ati naguo muthenya wa Jumatano ya mweri 10 ni tugoka guku kanitha-ini mathaa ma thaa 11:30 tugoka guku kanitha-ini no undu wa mahoya kiumia-ini o kiu. Naguo muthenya wa Friday iyo ya mweri 12 ni tugakorwo na kesha guku gwitu kanitha-ini. Kesha igakorwo guku muthenya ucio wa Friday kwambiriria thaa 3 cia tuko tukeithie kinya uthinacara cia rucini. Undu ucio naguo mukiuige meciria-ini na ni kuma rucio. Undu ucio ngi naguo turamenyithio ati muthenya uria twetaga Career Day ni muthenya uria turirikanaga na tugoka kuhoya ni undu wa mawira maitu na iheo iria Ngai atuhete kuria o mundu ahangaga. Uhoro ucio ugakorwo kuo muthenya wa kiumia kia mweri 21 January, na utungata ucio ugakorwo kuo services ciothe ithatu citu kuma githomo kia rucini cieri na giki gia Gikuyu. Onaguo undu ucio tugakiurio tuige mahoya-ini na tukiharirie ni undu wa muthenya ucio. Tuli hau Vicar's Desk, members a kanitha uyu ni undu kanitha uyu ni waku na ni wakwa. Ni turorio na gitio riu twi mwaka mweru. Ungikorwo ni uiguaga Ngai ni akuhete kiheo hihi gia gutongoria githomo, guthoma mathomo kana kuhunjia utongoria o wothe kana utungata o wothe ungikorwo no wende gutungatira Ngai naguo mwaka-ini uyu twambiriria, ni urorio no uheane ritwa riaku kuri atongoria a matura, atongoria a zones citu, uneane maritwa manyu kuu ukiuge undu uria ungienda gutungata naguo mwaka-ini uyu. Na mungika uguo na ihenya uria kwahoteka mweri utanagithie muno ni wega, gutiri mundu takiwe zone yake na mutongoria wa zone yake. Undu ucio ngi naguo ni mahoya metagwo ma Shiloh prayers. Ni mahoya maria ni mukuririkana uhoro ria turari naguo wa gukinyukithania na bishofu hindi iria turarutaga indo citu ni undu wa mwako wa cathedral. He mahoya maria twandikaga kana ihoya riria warugamirio kiheana kiria waheanire. Uhoro ucio wa mahoya macio ni ugakorwo kuo muthenya wa Jumamothi ya mweri 27 oyo wa Januari, na ugakorwo kuo kuria kanitha wa St John Karura kwambiriria thaa 8. Ni kugakorwo na mahoya mangi o ma Shiloh na mo magakorwo kuo mweri wa 3 mweri 2. Mweri wa 3 mweri 2 no macio magakorwo kuria gwitagwo Longonot na makambiriria thaa 2 cia rucini. Mahoya ma Shiloh kuria Longonot ni mweri 2 wa 3 kuma thaa 2 cia rucini. Undu ucio ngi naguo ni uhoro wa irathi cia moko. Ni turamenyithio ati ungikorwo wi hau wi muciari kana murugamiriri niwe witagwo guardian, hihi wina mwana wa kuma miaka 11 guthie na iguru na ni agukorwo hihi akenda ambiririe kuga kirathi kia moko, uhoro ucio ni mukurio twarikia githomo kuona Evangelist Wini wa Kinuthia niguo mubangane nake ni undu wa ciana hihi iria ciguthie boarding school. Thutha wa githomo mungeria ni mukubangana na Wini niguo hakigie na mubango mwega. Na maundu maya mothe tugakiurio tumenyithie ona aria angi aitu hihi matanoka kanitha niguo onao magaikaraga makimenyaga uria kurathie. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Haha hena kimenyithia kuma kuri MP witu wa Kiambaa constituency John Njuguna Kawanjiko. Yana tumenyithia ati kuri aciari othe magikorwo na ciana cikuingira cukuru cia kuinuka o muthenya nicio cietagwo day schools, ni uhoro wa bursary
ya mwana ugukorwo cukuru ya day turakirwo Honorable Kawajiko na Kiambaa County Government ni marahe kwina uhoro ucio wa kuoya form niguo uihurie ungenda kuheo bursary na ugikorwo ri muikari wa guku Kiambaa constituency. Uhoro ucio naguo wa kuihuria forms icio ugakorwo kuo mweri 12 ugakorwo kuri Friday January ya mweri 12. Forms icio kana kuihuria kwa form ugakorwo kuria cukuru-ini wa Karori High School Kiharo-ini na ni kwambiriria thaa 3 cia rucini. Onawe muciari ungikorwo hi ni kwenda mwana waku akorwo akigira kirathi kia form 1 na ni cukuru cia kuinuka ti cia gukomwo ni cukuru cia kuinuka guku Kiambaa constituency ni urakirio nawe ungienda kwiyandikithia ni undu wa forms icio cia bursary ukorwo na maundu ta maya: photocopy ya kibande kia muciari kana angikorwo uri murugamiriri hino ugikorwo ri na mwana uthomithagia korwo na photocopy ya kibande giaku na kindu getagwo schools fee structure. Riu ni iratathi riria rirakionania mbeca iria mwana arendwo kuriha kuria cukuru na karatathi ga gwitwo schools result slip ni karatathi ga kuonania uria mwana arahitukite uhoro wa igeranio ciake. Uhoro ucio nkuma kuri MP witu Kawajiko. Maundu macio mangi ni imenyithia ciri haha cia kieha. Ni turamenyithio gikuo kia James Ng'ang'a Murugu. Turerwo ni mwana wa mutigaire Murugu wa Karomo na Lucy Wanjiru. Lucy Wanjiru ni oyo na ritwa ringi Murunga. Tukerwo macakaya na kuhariria mathiko ni gwake mucii itura ria Kimorori. Igongona ria mathiko rigakorwo mugwenda-ini wake ku Kimorori mathaa ma thaa 5 muthenya wa mweri 10 wa uyu wa Januari mwaka-ini wa 2024. Tumenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ Peter Kĩnuthia wa Karomo handũ-inĩ ha family. Harĩa ũkĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũtumia ũgwĩtwo Martha Wangui wa Mariga kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa yarĩ ya mweri 5 o ũyũ wa Januari. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ nĩ hakuhĩ na kũrĩa gwa Professor Muiga Academy kuyo na ritwa ringi gwa Sir John na ni Professor Muiga Academy ni haha hakuhĩ na Mitaro aho guo githie na gwa itha wa Nduta itura riu nikuo uhoro wa mahoya na macakaya nikuo urathie na mbere. Tukamenyithia ati mathiko magakorwo Karau agathikwo kuria Karau ni Nyandarua County muthenya wa Jumaa ya mweri 12 o uyu wa Januari. Maragituria na gitio tumatwarire mahoya guthie gucakaya hamwe nao aria tukuhota gukinya ku muci ucio. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha na kionekia mundu gwitwo Robert Muciri wa Thindeu. Robert Muciri wa Thindeu ni atitwo ni mwathani na kio gikuo giake kionekanire mweri 3 o uyu wa Januari. Nyumba na arata maracemania gwake mucii itura ria Mĩiri-inĩ ni haria njira ya Gathiga itura ria Karura kuria Kihara o muthenya kwambĩrĩria thaa 11 ni undu wa kuhoya ona kuhariria mathiko. Naguo uhoro wa mathiko turerwo ni turimenyithio thutha-ini onao ni magituritie family iyo kunyitanira nao riu maracakaya ni undu wa gutigwo ni mwendwa wao. Macakaya ni kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 handũ-inĩ ha family. Uhoro ũcio tumenyithĩtio ni Stephen Kamau wa Njenga. Riu kirikia kende mumenyithie uria twakire muthenya wa ciumia cihetukite kiumia kia mweri 31 nikio kiari kia mwisho wa mwaka ucio urathirire uhoro wa kuheana indo citu naguo kwahanaga ta uu. Githomo-ini kia mbere gia Githungu gicunjĩ gia 10 cionekire ciringi 4,350
naguo muhothi wa kwiyendera ciringi 9,110. Githomo-ini gia keri gicunji gia 10 ciringi 32,290. Naguo muhothi wa kwiyendera ciringi 33,275. Muhothi hindi ya Holy Communion kwahothirwo ciringi 1,870. Ciana citu cia Sunday School maheanire muhothi wa ciringi 18,774. Thiini wa gikuyu gitu gia githomo gitu gia gikuyu muthenya ucio muhothi wa kwiyendera ciari ciringi 36,495. Tithe kana gicunji gia 10 ciringi 32,435. Nigwacokirio ngatho muthenya ucio ciringi 118 na ciringi 200. Mbeca icio cionganiririo muthenya ucio wa mweri 30 iria ciari cash 286 na ciringi 999. Iria ciageriire pay bill, namba ya pay bill ari tithe ciari ciringi 76,200. Muhothi wa kwiyendera kugerera pay bill ciari 17,258. Ngatho nacio cigiuka ciringi 18,850. Ukionganiriria ciguka ciringi 112,308. Nao mihothi itu muthenya wa mweri 1 wa Januari twari na githomo kia mweri 1 wa Januari mweri uyu. Githomo-ini kia mbere biu maheanire muhothi wa ciringi 1,750. Githomo-ini gia keri ciringi 2,300. Githomo-ini gia gikuyu ni maheanire gicunji gia 10 ciringi 1,200. Naguo muhothi wa kwiyendera ciari ciringi 5,840. Mbeca icio cionganiririo ni ciringi 11,000 na ciringi 90. Gatagati-ini ga kiumia mbeca iria cigeraga pay bill iyo twandikite kuu ruthingo-ini ari muhothi wa kwiyendera ni ciokire ciringi 2,750. Hari andu maikirie tithe na ni gicunji gia 10 ciringi 76,957. Nacio icio cionganiririo ni cigoka 79,707. Hari mundu wacokirie kandi iyo ya uhoro wa walking with the bishop ni ciacokirio ciringi 2,000. Koguo nawe ungikorwo wi hau hihi nduri wacokia yaku nduhingiriirio no umicokie ona kugerera namba ya pay bill niyo twikirite kuu ruthingo-ini ukiuge kana ni muhothi wa kwiyendera kana ni gicunji gia 10 o uria wothe ungienda no wandike na ni igukinyanira ikwamukirwo. Ngai wa muoyo amurathime na mwambaniririe mwaka wina Ngai. Asante. Menyithia maundu na ningwenda kumugeithi na ngethi cia endo wa mwaka cia mwathani mwaka mweru. Happy New Year. Ngai witũ nĩ mwega nĩ atũikaritie na agatũhe kĩambĩrĩria kĩega na tũgũcokeria Ngai ngatho. Ningĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩria kwanyu o toguo ngwetire tũkĩambĩrĩria. Tũtioraĩ atĩ gavana nĩ egũka. Nĩ ngoretwo ngĩmwĩta kahinda kaingĩ mũno no ndarĩ ahota gũka. No hwaĩ nĩ aramenyithie nĩ egũka na oige gũthoma gĩthomo gĩa kerĩ. Na toguo ndoiga agĩũka na andũ ake rĩu nĩ makĩaririe mũno mathaa mathira na nĩ tũgũkena nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ndanagĩũka moko matheri no agĩtũhe mbeca cia gũtwarithia mwako na mbere nĩ atũhe 200,000. Twagĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ wĩra ũcio no wĩra mwega na nĩ tũkwĩgatha Ngai na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwatũkirĩrĩria tondũ tiguo tũngĩendire. Naguo ngũmwĩraga ko nĩ aranjĩrĩte tene nĩ ingĩrabangĩte tũnyitithani service ya tũnyitithanagia
tondu riu ni akiari na makiari maundu maria maragika ma guku ndenderu. Mwathani agituteithie tukirutira mwathani wira. Uria ungi tukwenda kugoca Ngai ni undu wa gutuma tuone mwaka uyu ungi mweru, atukagatha Ngai tondu ariona mwihoko witu na undu munene uria kwenda gututuikare. Tukina thimu iria tukihetwo ni bishofu ya mwaka uyu wa 2024 iria ironeka thiini wa marua ma Kolosai murango wa 2 kamuhari ga 6 nginya ka 7 karia karatwira kurika wega tugiikara itwiro-ini iria cia Ngai, being rooted in the divine settlement, guikara kwihanda wega thiini wa ituro iria Ngai atuhete thiini wa utungata wa Ngai. Na ni tuguthi tukiaragia uhoro ucio mwaka uyu na Ngai ni eguthi guturathima agithia akibreakaga uria themes akibreakaga naguo mweri wa January tuko tugiciria ati tutiguthie moko matheri, tutiguthie moko matheri. We'll say no to empty handedness. Na uhoro ucio kiri kiambiriria 31 ithomo ria tuthomire muhari wa 38 nginya 42 na ni njui ni tuguthi tukiigua uhoro ucio na Ngai ni eguthi agiturathimaga na mweri uyu ni tuko tukiina ati mwathani ni njigua ngi ni mekurathimwo ona ni ngwenda korwo tukirathimwo. Koguo kwaya rwimbo ru o kiumia mweri uyu turinaga mwathani ni njigua ngi ni mekurathimwo na tugakigoca Ngai mwaka uyu toguo gwetire ti mwaka uyu tuko tukiririkana miaka 40 kuma ria twahukanire kuma diocese ile ya tene ya Mount Kenya South iria twanyitanite na Nyeri na Murang'a mwaka-ini wa 1984. Nimwe niguo twagina diocese tugikiatukana acio magitigwo na kuu agicoka Murang'a na Nyeri ningi makigia na diocese thutha ucio na tukigana na mubishop witu wa mbere niwe George Muiro wa Njuguna na tukugatha Ngai ni haria tukinyire kuma hindi iyo tukirakire kungwira miaka 40 twikona na bishop Njuguna, bishop Njenga, bishop Raje na riu na bishop ugwitwo Charles Mushene wa Muturi uria tukiri nake. Na koguo mwaka uyu ni tuko twina celebration ni nyingi muno ciguthi tugiciugaga na ciikurikiria na maundu manene. Ningi kuma ria parish ino yo ima Karura igithiga Sharage mwaka-ini wa 1999 igituika parish. Koguo tuko tukicelebrate miaka 25. Koguo kiri mwaka wa gucelebrate wa gukenerera na riu maundu maingi maria tugikaga ma mbere aria matari marathimirwo hiku ciao ira marathimirwo tukugia na mashindano ni tukumwira maundu mau mothe maria tugwika na kiria kingi kinene tugicelebrate celebrate kuhingura kanitha uyu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ihoya riakwa ni ati tuga celebrate mwaka uyu kana miaka 25 na miaka 40 tukirathimirwo kanitha uyu tuingire officially tonda mwirire kuria gutigarite ni riu ni rangi na maundu mau mangi ma thitima riu na mwena uria muno tigarite ni ha maovici na haria riu kanitha haria tigarite tiles no haria staircase ino ya mwena uyu na ni turetekia maundu mau ni megwikika na ni hoete mu bishop muthenya wa kuhingura kanitha thiini wa diary ya bishop weho mweri 30 wa November. Mweri 30 niguo turirikanaga muthenya wa St Andrews kana mutheru Anderea. Na koguo muthenya ucio niguo hoete mu bishop tukahingura kanitha. Ndina witikio ati twi hamwe ithuothe na arata itu ni tukunyitanira na tugucaria mbeca iria tugucaria cia kurikia wira ucio na ni tuigite harambe mweri 9 wa 6 niguo tweka harambe itu. No mbere on tuwitukiri aria uria Ngai agithia gituteithagia mundu ona murata wake no amurehe tweta ugu murata toguo ciokire umuthi icio tutiguciirigeire na ithi itioka kuruta wira ko wira no guthi na mbere. Tweteire muthenya ucio wa harambe tukihoe Ngai atuteithie na tukue murigo ucio na tuigue ati ni tuguikara hau twihandite wega. Uria ungi twina gikeno kiingi muno ni undu wa mwana witu James Muhia gioka guku ni wa gituto wa technician witu na ukigia kamweke na akioyo thiini wa diocese ta muhunjia ya gitungata mwena uria wa Kiambu kuria Kihingo aracoka roka aratungata haha Kianda Christ the King na ni undu wa tha cia Ngai mwaka uyu mubishofu aramuria athie agatuike chaplain wa thibitari ito ya Kiambu. Na riu mundu gwitwo muhunjia Muhia
onokora ikorwo cathedral nikuo muno mari giteithana na provost no wira wake uri korwo thibitari ya Kiambu riu tungikigea uteithio tungikienda muhie hau eguteithia kuhoya hamwe na aria mwaka umwe na murwaru ninge kuma kiama kia Ngai tondu governor no oritie mu bishop wa muhe muruti wa wira kana wa gukorwo ekou riu magikoranira guku ukiuma horo wa magegania na nitugigosha Ngai koguo twina gikero muno na ngiuria provost etekire muhia atanathie cathedral oke kiumia kia mbere oke nigetha twanyore mugate hamwe nake na atwe kigo kia Ngai koguo niwe mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ mũkĩmũhoyagĩre na nĩ njũĩ nake nĩ egũtũteithia nĩ egũteithania na andũ aitũ thibitarĩ-inĩ ĩyo na tũhoe Ngai amũhe viva na njĩra iria ingĩ Ngai ekũmũhingũrĩra akĩmũhingũrĩre mwathani arogocwo rĩu arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mwĩtĩkĩre mũke nĩgetha tũmũhoere nĩgetha twahoya tũicokete rĩu tũigue kiugo kĩa Ngai tũgĩcoka anyũrĩra mũgate arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu ũkai amena gĩcunjĩ gĩa 10 ũka Ngai na ihenya ũkai na ihenya tiga ũcũthĩrie no wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ũka amena gĩcuka Ngai ihenya amena gĩcunjĩ gĩa 10 kama Njoroge ũikarĩte o hau na nyoni wĩna bahasha wa Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũkanegoshe cia mwako no noke botie gũikia ona makomera cia mwako moke ndũkanegoshe na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩ yo nĩ koma na ũtheri wayo gatuĩka nduma Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ indo ciothe nĩ ciaku nawe Ngai nĩ ũheaga mũndũ o ũrĩa wona kwagĩrĩire na warĩkia kũmũhe ũkamwatha atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kia indo iria ũmũhete nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ ici ndungata ciaku nĩ cioka tondũ nĩ ũraciheire cioka na rĩguo ũcio mwathani rwa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha itware wĩra-inĩ waku ũrĩa ugĩte ngeriai muono ya ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingũra rica cia na igũrũ wĩtĩkĩre Ngai nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ magĩũka magoka na nyingĩ gũkĩra imera cio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmongerera ingĩ nyingĩ ũgĩcirathime ici igĩtwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma na Ngai ũmongerere ingĩ nyingĩ monage cia mawĩra mao na monage cia ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai nĩ mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩkie rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai tũkĩine rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo buku yaku nĩ theru na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai buku ya Ngai nĩ theru kwaya buku ya Ngai nĩ theru ĩndeithagia gũthika nĩyo kĩrori gĩakwa gĩthiĩ handũ hothe nĩyo ĩnyonagĩrĩria ndaciarĩirwo meya-inĩ nĩkĩo ĩtũranjagia nĩkĩo njendĩ mũthĩni nĩyo ĩnyonagĩrĩria na ithuĩ andũ ake Tũraga tene na tene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rokumia Jehova Ngai mwega na mũtũmbi
Mwathani uturehete thiini wa nyumba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ twauga nĩ wega Ngai ũtũthurĩte na ũgatũruta o kũraihu ma mũthamaki mwega nĩguo tuonekage thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ũgatĩa magũrũ maitũ na makinya maitũ haku hatheru Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ gũtwenda, thengiũ nĩ tũgũgwĩciria, thengiũ nĩ gũtũthugundĩra maũndũ mega Ngai. Na ningĩ Mwathani rĩu nĩ kũigua kiugo gĩaku, na rĩrĩa kiugo gĩaku Baba gĩkũhumbũrio mũthamaki mwega, na rĩrĩa kiugo gĩaku Jehova gĩathomwo, na rĩrĩa ũgũtũhingũrĩra kiugo gĩaku mũthamaki mwega Ngai, nĩ ũtũheaga ũtheri ona agatũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ Jehova. Naguo twakĩhoya Mwathani ũtũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Ona ningĩ mũthamaki mwega, kiugo gĩaku nĩ mũgate Jehova, ona nĩ maaĩ. Kũrĩ ngoro ĩno ĩ haha ĩhũtĩte Jehova, kiugo gĩaku kĩrohũnia, na kũrĩ ngoro ĩ haha ĩnyotete Mwathani ĩrorete kũringĩka na ĩrĩa ĩringĩkĩte, kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩngĩrwarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩ ngoro ĩ haha ĩ nduma-inĩ, kiugo gĩaku nĩ ũtheri kĩngĩrotuĩka mũthamaki mwega gĩa kũrehe ũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio. Ningĩ Jeremaya nĩaugire nĩ ndonire kiugo gĩaku na ngĩkĩrĩa na gĩtuĩka gĩa gũcama wega na gĩtuĩka gĩa kũgĩa na cama kanua-inĩ gakwa. Mwathani kũrĩ ngoro ĩ haha Mwathani ĩroreirwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre Jehova Ngai, na ĩkaingĩhĩrwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre Ngai. Ndahoya kiugo gĩaku gĩkĩario mũthamaki mwega kĩngĩrorehe cama thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio na gĩcenjie mũthamaki mwega. Na ningĩ nĩ ũtũmaga kiugo gĩaku gĩgatũhonia mũthamaki mwega kĩngĩrohonia ngoro na meciria ona mwĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho, na arĩa mendete Ngai mauge amen. No tũikare thĩ nĩ thengiũ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Jesũ aheo goci. Na toguo mũtungatĩri uga marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo Evangelist James Mũhĩa wa Wairimũ. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũyũ nĩguo kanitha wakwa wa mũciĩ, na nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩgũka gũkũ na gũtungata hamwe na inyuĩ. Njokerie mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kuona kwagĩrĩire njũke tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Mwathani o hamwe na metha ya Mwathani. Tũguga hĩndĩ ya nĩokire commissioning, nĩ kwarĩ na announcement ya commissioning gũkũ, na nĩ agĩũkire kũrĩa Kiambu. Nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra mũno kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra wa ũhunjia, kuma kũhe recommendation, na rĩrĩa ndakĩmwĩta kaingĩ na kaingĩ magongona-inĩ makwa nĩ agĩũkaga. Koguo nĩ okire kũrĩa, nĩ andwarire kũrĩa Kiambu, na andwarĩte nĩ mũndũ arĩte inyuothe, kana tiguo? Nĩ akĩndwarire kũrĩa Kiambu in my commissioning, na rĩu in that process agĩkĩ request provost ũrĩa ndĩrakĩruta wĩra rungu rwake atĩ nduĩke wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩguo ũguo igakorwo kũrĩa Kiambu from next week. Kiambu thibitarĩ woka kũu nĩ ũkũngora, kana kũrĩa cathedral kanitha-inĩ nĩ ũkũngora ngĩgĩtungata Ngai hau, kana thĩinĩ wa cathedral na kũu thibitarĩ-inĩ. Itanambia kũhunjia nĩ ngwenda mũtumia wakwa arũgame akĩmũgeithie o kũmwera guoko nĩ ũndũ wa matha ũrĩa magĩthiĩte, na ngũhunjia ndagĩka nini mũno. Thank you. Thengiũ nĩ ũndũ wa matha ũrĩa mathiĩte, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩtũkora mũthenya wa ũmũthĩ na no mega. Ngũhunjia ndagĩka nini, ndikwenda ũkĩmũiga. Toguo mũtungatĩri uga theme itũ ya mwaka ũyũ nĩ atĩ na gĩthũngũ ĩrauga rooted in Christ, kana kũhandwo thĩinĩ wa Kristo in divine and divine settlement, na kũgĩa na gĩtũũro kiumanĩte na Mwathani. Hallelujah. Tũkũdiscussaga na Nefat harĩa ndĩmũragie settlement nĩ nakĩ na Gĩkũyũ. Tũkoria nĩ gĩikaro ĩ, nĩ gĩkindĩrio ĩ, no tuoka twathoma maandĩko tuona nĩ gĩtũũro. Na Nefat andeithia mũno anjĩra atĩrĩrĩ, gĩikaro nĩ temporal. Hallelujah. Atĩ gĩikaro no gĩthire, no gĩtũũro nĩ gĩa gũtũũrwo tene na tene. Hallelujah. Koguo maũndũ marĩa Ngai agũtwĩkĩra thĩinĩ wa mwaka ũyũ ti magũthira. Mwathani agocwo. Ti magũka mathire, nĩ maũndũ ma gũtũũra na magũtũũra tene na tene. He rwĩmbo agĩthũngũ mainaga that it shall be permanent. What the Lord has done for me shall be permanent. Atĩ maũndũ marĩa Ngai agũtũhe thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na nĩ ngwenda twĩtĩkie as a diocese na twĩta kanitha, atĩ maũndũ marĩa Ngai agũtũhe thĩinĩ wa mwaka ũyũ matikehera na matikwehera moko-inĩ maitũ, me hau matũũre.
we ũtũre wĩikare namo na ũtigĩre njiarwa ciaku nĩ tondũ Ngai aratũhe gĩtũũro kĩndũ gĩgũtũũra tene na tene na Ngai aheana ndericũkagwo Mwathani agocwo. So we are going to be settled. Na mũndũ ũtarĩ na gĩtũũro nĩ mũndũ ũragaga, ndarĩ na gĩkindĩrio kana tiguo, na ndarĩ na ona ũhetwo wĩikaro handũ ona ndũngĩaka a permanent structure. Twanona andũ magĩtharĩrio nĩ thirikari tondũ kũu makĩte ti kwa, na kĩrĩa wĩna kĩo gĩtarĩ gĩaku no kĩgĩrwo nĩ mwene at any one time. Koguo mũndũ ũtarĩ na gĩtũũro nĩ mũndũ ũtarĩ na stability kana kwĩhanda wega thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo ona hatirĩ maũndũ manene ũngĩka, gũtirĩ na ũthii wa na mbere ũngĩkorwo naguo mũnene tondũ ndũrĩ sure kana handũ hau nĩ ũgũikara kana handũ hau nĩ ũgũtũũra. Koguo Ngai aroka kweheria nganja icio ciothe. Hallelujah. Eherie nganja atĩ maũndũ marĩa ũreka wĩ sure ũndũ ũyũ nĩ wa gũtũũra na handũ haha ndirehera na ũndũ ũyũ Ngai ahete nĩ ũgũtũũra no ũtũũre tene na tene. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa theme ya mweri ũyũ rĩ, the theme is atĩ tũtikuma moko matheri, o Ngai agĩtũheaga gĩtũũro na gĩikaro gĩa tene na tene harĩa tũgũtũũra. Maybe nĩ maũndũ ma biacara, you have never settled in business, Ngai nĩ agũgũsettle in business. Ugage nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga na ũtũũre naguo. Na twanona biacara cigĩtũũra na cigatigĩrwo ciana na cigatigĩrwo njiarwa, Mwathani agocwo. If it is in marriage, Ngai angĩrotũhe gĩtũũro, Mwathani agocwo, that we shall be well established. Nĩ tũgũkindĩrĩka wega agĩkorwo nĩ maũndũ ma ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai atũhe gĩtũũro kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, that we shall be able to serve him. Nĩ tũkũhota kũmũtungata wega. Ndiũĩ nĩkĩ kĩrakwagagia ngoro-inĩ yaku na gĩgakwagagia meciria-inĩ maku atĩ meciria maku ti settled, meciria maku ti settled wega. Ngai angĩrokũhe settlement in your mind. Hallelujah. Ona mwĩcirĩrie waku, tondũ rĩrĩa mwĩcirĩrie waku we settled, ona matua maku makoragwo me matua mega. No ũtarĩ na meciria settled kana makindĩrĩkĩte wega, ona matua marĩa ũtuaga kaingĩ matigũkorwo me mega. May God give us settlement even in our mind. Atĩ matua marĩa tũgũtua twatua kũgera nĩ njĩra ĩno nĩ tũkũhota kũgera ĩyo tũtarĩ na nganja. Gĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, in that sub theme ya mweri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũtikuma moko matheri. Hallelujah. Tũtikuma moko matheri. Na tũrakĩmĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria Genesis 31, kĩambĩrĩria 31 hau gũikũrũka. Na tũrahe ũhoro wa Jakubu akiuma kwa Labani thutha wa Ngai kũmũrathima. Ũgĩthoma 31 kĩambĩrĩria rauga atĩrĩrĩ, na wanake na ariũ a Jakubu a Labani makĩambia kũiguĩra Jakubu ũiru tondũ nĩ agĩte na ũtonga mũno na waumanĩte na ũtonga kana na indo cia ithe. Ngwĩciria nĩ wakinyĩte ũkaingĩha ũgakĩra wa Labani na nĩwe wamwandĩkĩte. Wakorwo atĩ harĩa wandĩkĩtwo kana harĩa ũraruta wĩra ũtonga waku nĩ waingĩha gũkĩra mũkwandĩki kana ũrĩa ũkũhete wĩra. Makĩambia kũmũiguĩra ũiru na Labani akĩambia nake kũmũiguĩra ũiru na akĩaga kũmũrora na gĩthithi kĩega. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra. Nake Ngai akĩmumĩrĩra ũtukũ na kĩroto akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ihinda nĩ ikinyu, woe mĩrigo ũcoke kũrĩa umĩte kana ũcoke kwanyu. Na no gwĩkire agĩgĩta atumia ake agĩkĩmera, rĩu nĩ muonete nĩ ndungatĩte ithe wanyu mĩaka ĩyo 20, na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 20 nĩ acenjetie mũcara wakwa maita 10, ona kũhenia no wahenetie. No Ngai nĩ akoretwo mwega na mwĩhokeku harĩ niĩ tondũ ndetĩkĩrĩte ithe wanyu kana baba wanyu atuĩke wa kũnjĩka ũru. Hallelujah. Njũgame hau njuge atĩrĩrĩ, Ngai angĩrotũtetera kũrĩ arĩa mendaga gũtwĩka ũru na kũrĩ arĩa matũthugundagĩra ũru. Hallelujah. Na mĩbango yao ya ũru ndĩkanakinyanĩre, no Ngai agatũmaga tũgacĩre ona makĩria gũkĩra mĩbango ĩrĩa matũbangĩire. O to gwĩkire wega Jakubu atĩ mũndũ ũyũ amũcenjagĩria mũcara nĩguo atũrĩa mũtungataga, nĩguo atũrĩa mũinamagĩrĩra na akiuma gwake ndakanaume na kĩndũ. No Ngai akĩgarũrania ũtonga ũrĩa warĩ wa Labani ũgĩũka kwĩ Jakubu. Hallelujah. Na ndũgame hau njuge atĩrĩrĩ, tondũ ona ithuĩ nĩ twandĩkanĩte, wĩna mũirĩtu wa wĩra ũkũrutagĩra wĩra gwaku kana ũtuagĩra ng'ombe ciaku kana thĩinĩ wa biacara ciaku, Ngai angĩrotũteithia atĩ tũtigatuĩke andũ a kũhenanagia thĩinĩ wa mĩcara. Mwathani agocwo. Atĩ ona mũirĩtu ũcio ũkũrutagĩra wĩra na akũroragĩra ciana, that basic level, kana andũ arĩa makũrutagĩra wĩra,
Ngai angĩrwo gũtua mwĩhokeku kũmarĩhaga mĩcara yao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũmahe kĩrĩa kĩagĩrĩire ũtakũmacenjeria na ũtakũmahenia, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjanagio tonga. No ume moko-inĩ maku ũthiĩ he moko make. Hallelujah. Tondũ ũguo nĩguo ekire Labani. Arĩ na indo nyingĩ, no nĩ ũndũ wa kũhenia Jakubu kaingĩ na kũmũcenjeria mĩcara yake na gũtuĩka mũtunyani, agĩtũma Jakubu agacĩre ona kũmũkĩra. Nginya Jakubu agĩcoka kwao rĩ, indo iria tũmĩte mbere cia kũhoreria ngoro ya Esau rĩ, Esau mona na akĩmũria indo icio ciothe rĩ nĩ cia kĩna nĩ cia gwĩka atĩ, akĩmwĩra nĩ iheo ngũreheire. Koguo nĩ atũmĩte indo ng'ombe na mahiũ na indo nyingĩ mbere yake, o akĩgeria kũhorohia na kũhoreria ngoro ya Esau. Nĩ kuonania mũndũ ũcio arĩ na ũtonga mũingĩ mũno. Mwathani agocwo. Ngai angĩrwo tũteithia tũtuĩke na ithuĩ andũ ehokeku kũrĩa arĩa Ngai anete marĩage kuma moko-inĩ maitũ. Angĩkorwo kwĩ andũ Ngai ahete moko maku atĩ marĩrĩaga kuma moko-inĩ maku, onawe tuĩka mwĩhokeku. Na ngũnja gĩthomo kĩa mbere ndauga atĩrĩrĩ, hena ngũrani ya Labani na Potifa. Rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Potifa onire atĩ kuma rĩrĩa arehire Jusufu gwake, noguo maũndũ ma gwake magĩrĩire na noguo mambirie kũgacĩra na makĩgacĩra ona gũkĩra mbere, ndatindire akĩmũhenia. Ũrĩa ekire atĩrĩrĩ nĩ kũmũtigĩra amũtigĩire maũndũ, the affairs of his house mothe nake akĩgacĩra o mũno makĩria. Ngai angĩrwo tũhe roho wa gũtaũkwo na kũmenya, tokorwo maũndũ maya mega Mwathani aranjĩka maumanĩte nĩ mũndũ ũyũ ũkĩte gũkũ gwakwa. No akorwo atarĩ na hinya, no akorwo araruta wĩra ũtarĩ na kĩene, no akorwo nĩwe ũramũrĩha, no ningĩ Ngai no akũiguĩre tha nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Hallelujah. Ngai angĩrwo tũtua ehokeku atĩ tũtikũrĩria mũndũ na kũmũima mĩcara yake kana kũmũhinyĩrĩria, nake Ngai atũrathime na atuongerere. Hakĩrĩ ũguo thiĩ na mbere njuge atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndetĩkĩrire Jakubu atuĩke wa kũrwo nĩ thigino yake kana wĩra ũrĩa arutaga, tondũ arauga atĩrĩrĩ, wathoma hau Genesis kauga atĩrĩrĩ atĩ arera Labani, mbũri yaku ĩngĩarĩirwo kũu gĩthaka-inĩ niĩ nĩ niĩ ndarĩhaga. You could not even understand. Niĩ nĩ niĩ ndarĩhaga. Ĩngĩorire, you required it of me. Nĩ kũndĩhia wandĩhagia. Ona ndiarĩire mbũri ona ĩmwe, nĩ niĩ ndacirĩithagia, no ndiarĩire ona ĩmwe. Nake kũrĩ ũtukũ ndakĩrĩagwo nĩ heho ũtukũ, ona ningĩ mũthenya ngagĩcinwo nĩ riũa mũno. Na Ngai akĩona kũgirĩka gwakwa na kũnyarirĩka gwakwa, nake Ngai agĩkĩndathima na agakũgiria kũnjĩka ũũru. Verse 42 ĩgakiuga atĩrĩrĩ, ta verse 42 ĩkauga atĩrĩrĩ, 42, tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ, nake nĩwe Ngai wa Iburahĩmu, owe ũrĩa mwĩtigĩrwo nĩ Isaka rĩ, ti itherũ ũngĩanyinũkia ndĩ mũtheri. Hallelujah. Atĩ ũngĩanyinũkia ingĩacoka gwitũ gĩcagi, ingĩacoka gwitũ mũciĩ itarĩ onake. Hallelujah. May that not be our portion. Kũrĩa ithuĩ tũraruta mawĩra, atĩ rĩrĩa matukũ maitũ ma kũruta wĩra kana ma kũritaya magakinya, atĩ tũtikauma kũu ũtheri. Mwathani agocwo. Noguo nĩguo tũrauga, we refuse empty handedness. Tũtikauma ũtheri, no Ngai nĩ agatũma tume na kĩndũ, na Ngai angĩrwo tũma tume na ũtonga mũingĩ. Hallelujah. Ona matukũ maku tokorwo ndũkĩandĩkĩtwo, ũkĩrĩ mawĩra marĩa ũrutaga, matukũ ma kũruta wĩra nĩ magĩthiraga, na ningĩ mwĩrĩ no ũkĩagaga hinya, atĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ĩgũkinya rĩ, Ngai angĩrwo tũma atĩ ndũkauma moko matheri, no ũkauma ũiyũrĩrĩirwo moko-inĩ maku. Uga amen okorwo nĩ ũretĩkia. Na Ngai angĩrona wĩhokeku waku thĩinĩ wa wĩra ũcio, na tũkĩrutaga wĩra tũtuĩke ehokeku. Jakubu arauga, you cannot accuse me of anything, tondũ mbũri ciaku ciothe I took care of them, na iria ciorire ngĩrĩha niĩ mwene, koguo hatirĩ kĩndũ gĩaku ndoire. Na ithuĩ tũkĩandĩkĩtwo na ithuĩ tũrutaga mawĩra rĩ, Ngai arangĩrwo tũteithia tũtuĩke ehokeku, tũtigetongie na indo ciene, na tũtigetongie na thigino na indo citagĩrĩire, tondũ hau Ngai ndarĩ na ngũmĩta atĩa, he is not obligated, kana ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkũrathima na gũgwĩka wega. Mwathani agocwo. Tondũ ndũtuĩkĩte mwĩhokeku, nĩguo Ngai akorwo mwena witũ rĩ, na nĩguo Ngai atũme tũtikanaume moko matheri rĩ, tũngĩroneka tũrĩ ehokeku. Hallelujah. Ndĩrĩ o hau ha gũtungata rĩ, mũndũ no akũhenie na mũndũ no akũiye,
na mũndũ no agũcenjerie mũcara, na mũndũ no akũhinyĩrĩrie, na mũndũ no akũinũkie moko matheri. No Ngai ũyũ tũtungataga ta makadaga tũinũkia moko matheri. Mwathani ũyũ tũtungataga, ũyũ tũraga ũkaga mahoya ma Wednesday, my mom nĩ njũĩ nĩ ũkaga mahoya ma Wednesday, na tũcũcũ twake nĩ tũĩ. Cũcũ angĩkorwo ndarĩ mũciĩ ameenda church, na ithuĩ tũtũire tũtungataga Ngai na kũmũinĩra kwaya-inĩ na gũthiĩ ngwatanĩro. Aca, Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai ti mũndũ. Tũtikauma moko matheri. Hallelujah. No mũhaka agatũhe gĩikaro na gĩtũũro kĩega. Mwathani agocwo. Tũtikuma moko matheri. Tũraga tũrehaga mĩhothi itũ gũkũ na icunjĩ citũ cia gũcokia ngatho, icunjĩ cia 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ tũrehaga. Aca, Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũtikuma moko matheri. Hallelujah. Kama Ngai no mũhaka agũtũrĩha. Tikumũlazimisha, turamũlazimisha. Wĩhokeku wake ndũngĩmwĩtĩkĩria kwaga gũtũrĩha. That is the only assurance. Tikumwatha turamwatha. His faithfulness is enough to bless us. Wĩhokeku wake nĩguo tangĩmwĩtĩkĩria kwaga gũtwĩka wega. I love this God. Atĩ wĩhokeku wake ndũngĩmwĩtĩkĩria gũgwĩka wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku ũrĩa wonanĩtie thĩinĩ wa ũtungata wake. Kũrũmũrĩra kũu tũirio mũrĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩake, kana ũguo ũkĩraga ũtukũ kũmũhoya na kũmũthaitha, ona ũgĩthiaga na njĩra, akũririkane na akũigue. Wĩhokeku wake wa kũigua na gũcokia mahoya ndũngĩmwĩtĩkĩria age gũgũcokeria na age gũgwĩka wega. Niĩ ngwenda gũtuĩka mwĩhokeku kwĩ Ngai nĩguo nake atũme atĩ ndikanaume moko matheri na ndikaume moko matheri. Hallelujah. Ndigũikara mũno nĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte. Bita akĩũria atĩrĩrĩ, Jesu mwanake mũnini agĩũka kwĩ Jesu akĩmũria nĩkĩ ingĩka nĩguo nyone muoyo wa tene na tene. Akĩmwĩra ĩkaga maathani ũrĩa maugĩte, ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanahenanie, ndũkanoragana. Akĩmwĩra macio mothe rĩ nĩ njĩkĩte. Akĩonania mũthingu na mũtheru mũno. Agĩkĩmũria nĩ atĩa ũngĩndigĩtie. Kuguo mũndũ ũyũ nĩ aiguaga atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ hingĩtie maathani macio no ndaigua ndĩna nganja, he kaũndũ itahingĩtie. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wendie kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ũthĩ ũhe athĩni, na ningĩ ũke ũnyume thutha. Mũndũ ũcio toka maandĩko makauga atĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ na ihoru na inamĩtie ũthiũ wake, kuonania arĩ na ũtonga mũingĩ mũno. No aigua awendie oke ume Jesu thutha, akĩigua aca, ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno, na mũndũ ũcio akĩgĩa na ihoru. Na rĩu rĩ, Jesu akiugana nĩ hinya mũno gĩtonga kana itonga kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. No Bita agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, na ithuĩ twatigire maũndũ mothe rĩ, tũgĩkuma thutha rĩ, tũkagĩa kĩ kana ũgatũhe kĩ? Nĩkĩo tondũ nĩ twatigire meri kabu citũ iria twategaga nacio, twatigire mawĩra maitũ marĩa twarutaga ma gũtega na maũndũ maitũ mothe, ona andũ aitũ nĩ tũmatigĩte. Tũgakiuma ũguo John, nĩguo amũragia what will we have? Tũkauma ũguo tondũ nĩ wamwĩra endia ũtonga rĩ, na tuonaga katuoka gũkũ gwaku karĩ kuo maũndũ ma kwagĩrĩra rĩ, na wamwĩra endia kĩrĩa gĩothe akume thutha rĩ, gũkũ rĩ tũkauma na kĩ? Rĩrĩ waikara ũguo ũkeyũria kwa Ngai tũkauma na kĩ, tondũ nĩ twagĩtũra kuo mũno. Arĩa maroneka kuo maroneka kahatarĩ maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtikauma moko matheri gũkũ kwa Ngai. Hallelujah. Aca, tũtikauma moko matheri. There shall be a pay and a good pay. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtigĩte inyuĩ mũgaikarania hamwe naniĩ mũgĩcirithia ndũrĩrĩ cia Isiraeli, kana mũgĩcirithia mabũrũri, mũgĩcirithia ndũrĩrĩ 12 cia Isiraeli. Na kũrĩ mũndũ wothe, akĩongerera, na kũrĩ mũndũ wothe ũtigĩte nyũmba na ariũ nyina na arĩa nyina, ona ithe na nyina na ciana na mĩgũnda na ithaka, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa rĩ, ũcio hatirĩ kĩndũ atakona igana kwa igana, na agĩe na muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ti wa tũhũ. Ngai nĩ ugĩte he will repay, nĩ akarĩha. Mwathani agocwo, na agĩe na muoyo wa tene na tene. Na nĩngwenda kwaria nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno tũraka, gĩtũũro gĩkĩ tũrakĩra Ngai.
tondu tutiraka yo ndungi turaka nyumba ya ihoero itanitio na Ngai na nĩ njũĩ kuma rĩrĩa gwatemirwo mũkaro haha tondũ warĩ handũ haha ũũ nĩ tũheanĩte indo citũ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ tũiguĩte nginya kũnoga kana tiguo mũtigũcokia hau nĩ tũheanĩte indo citũ nyingĩ na tũkaigua ka tũranoga ona ta rĩngĩ kwĩ andũ maumire gũkũ kanitha magĩthiĩ tondũ nĩ metirio mũno na mahota gũkana mona rĩrĩa gũkarĩka magagĩcoka mũkamoragia ũtũire kũ ndĩrambĩte gũthama but nĩ njũĩ kwĩ andũ meherete tondũ ta rĩngĩ the demand ya gwaka nyũmba ĩno na ya gwaka gĩtũũro gĩkĩ na ya gwaka handũ haha hatheru it is very high. Ndaririkanaga rĩrĩa bishop okire akĩruma kanitha ũrĩa mũkũrũ na akiuga rĩu kũu mũtigũcoka, then there was a demand immediately. Ndio kama wabataraga 6 million around there or so. Mutumia wakwa agĩũka akĩnjĩra mũtungatĩri atwĩra ndarenda kũmenya ũndũ ũngĩ o cell group kana itũũra no mũhaka mũ raise 2 million. Rĩu stress iria yarĩ nacio ũgĩspreadera the cell leaders arigagwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ twerũ nĩ tũrabatara milioni 2 within 1 month tũraciruta kũ nĩ gũkĩra andũ rutani na andũ makĩrĩ ona mabataro mangĩ kana tiguo no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ na gũtwĩra atĩrĩrĩ tondũ ona ni no ndĩcirutaga ona itarĩ gũkũ no ndĩcirutaga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ twarĩkia nyũmba ĩno rĩ tũtikuma moko matheri. Hallelujah. Nĩ tũrutĩte indo citũ nake nĩ agũtuĩka mwĩhokeku kũensure atĩ tũtikuma moko matheri o toguo twamũcarĩria gĩtũũro na gĩikaro kĩega kĩa rĩtwa rĩake tondũ ndirona bata wa gwaka kanitha ĩngĩ in the next 100 years. This church is going to outlive us. Kanitha ũyũ ũgũtũũra gũkĩra ũrĩa nĩ ũgũtũũra matukũ maingĩ tũgũtungata Ngai na tume muoyo-inĩ ũyũ angĩkorwo atacokete no thiĩ na mbere na gũthomerwo nĩ njiarwa ingĩ nyingĩ andũ angĩ magũka mathomere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Ngai nĩ gĩtĩo kĩnene atũhete gĩa gwaka nyũmba ĩno na gĩa gwaka gĩikaro gĩkĩ ona gũtuĩka we are sacrificing a lot. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na nĩ mũkũbear witness atĩ twarĩkĩrĩire gwakĩra Ngai nyũmba ĩno tũtikuma moko matheri. Mwathani agocwo. I would like to give you a testimony. Hĩndĩ mũtungatĩri waigire o cell group renda milioni 2 mũtumia wakwa okire akĩnjĩra nderire andũ a Nazareth mũndũ anjĩre ihoya rĩake rĩrĩa narĩo na aheane kũringana na wĩtĩkio wake na niĩ andũ acio nĩ ngũmahoera na kũringana na ũrĩa mũndũ anjĩra nĩ njũĩ mũndũ ũcio nĩ akuona. Mwathani agocwo. Ndaheana my personal testimony ngĩigua there is a key here. Haha no bear witness na ndiraria ũguo ngĩenda gwĩtia ndenda kũmuonia atĩrĩrĩ atĩ tũtikuma moko matheri. Mwathani agocwo. Nĩ horo ũyũ ndĩrekĩra hinya na mũneire 10,000 ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ngari. Personal testimony haha ndamuneire 10,000 ngĩmwĩra niĩ my prayer item tondũ nĩ ũrakĩhoera acio angĩ niĩ mwene ndĩrenda haha no amwĩre ĩho nĩ ĩrokire. Mwathani agocwo. Tondũ tũtikuma moko matheri. Ona mũtumia wakwa ngĩmwĩtĩkia atĩ ũguo iga no gwĩra andũ arĩa angĩ ona niĩ nĩ ndetĩkia ngĩkĩmũnengera kĩrĩa ndamũrengeire ici ciakwa na nĩ ndakwĩra ndĩrenda kĩndũ gĩkĩ na Ngai ahe. Hĩndĩ ĩngĩ aranjũragia ararutire mbeca cia kũgũra ngari kuna na ndwanjĩrĩte in a different perspective. Mwathani agocwo. Ona niĩ ndiarĩ nacio no yokire ũtukũ ũmwe. Mwathani agocwo. I didn't have the money. I didn't have it. No yokire ũtukũ tondũ nĩ ndekire atĩa ndarutire ciakwa ngĩmwĩra ici ciakwa that is what I want. Nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũhana na ũrĩa ũikarĩte ndinamũhe ũguo kũmuonia maũndũ makwa no na nĩnjĩ there is another person wakwĩrĩte niĩ ndĩrenda wĩra and that person wĩra ũngĩamwĩrĩte niĩ ndĩrenda kũrĩkia nyũmba yakwa na ngwĩciria nĩ arĩkirie ndiũĩ kana nĩ arĩkirie ndĩrenda kũmuonia maũndũ mekĩkĩte o gũkũ. Ũyũ nĩ wanjĩrire njokie haha amerire andũ akwa mũrute mbeca na andũ makĩruta na mũndũ anjĩre kĩrĩa arenda na Ngai nĩ athiĩte akĩmekagĩra tondũ niĩ ona ndĩ ũmwe. Mwathani agocwo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũgwakĩra Ngai nyũmba ĩno
na tutikuma moko matheri. I have told you I've given you my benefit. Diumete oguo. Na no guthie na mbere ona kuruta na gwaka. Tondu Ngai uyu tutungataga na mane mwihokeku, we ti mundu wendaga gutuhenia, wendaga gutucenjeria. Tutikuma moko matheri. Hallelujah. Tutikuma moko ki? Tondu Ngai ni mwihokeku. Ndagutuinukia na ndagutuma tume moko matheri. Tugirwo tungata Ngai na kwenda na kwirutira na kwihoka na gwitikira na gikeno, tondu Ngai uyu ni mwihokeku na ni agutuhe gituro ya guturo tene na tene kuri ithue na kuri njiarwa citu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Yesu mwene ndiwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkĩoyo mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Ti-itherũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai egũtũra Ngai na ndacenjagia, tondu ndahana mũndũ wa gũkũ thĩ. Na Ngai ũcio nĩ arĩtũrathimaga twatuĩka ehokeku na twamũigua, twamwathĩkĩra, maũndũ mega nĩ tũrĩonaga. Ngai arotũrathima, Ngai arotũtua ndungata njĩhokeku, tũgĩtĩkĩra kũhandwo gĩtina-inĩ kĩu kĩrũmu gĩa gĩtũũro kĩa Ngai kĩrĩa gĩa tene na tene. Ngai arokũrathima mũhĩa, arokuongerere ũũgĩ mũingĩ. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũkĩrutaga tũkĩharagĩria gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, tũkĩinaga rwĩmbo Mwathani njigua aingĩ nĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ona niĩ ũndathime. Song number 41, mabuku marĩa meru marĩa makũrũ 32, tũkĩana iheo citũ tũgĩkuagĩria arĩa tũgũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ithe
na nĩ twakwambararia Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Jehova Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte na mĩhothi ya kwĩyendera thĩinĩ wa nyũmba yaku, ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte tũtikanoke thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheri. Mwathani, nĩ twathĩkĩra kiugo gĩaku mũthenya ũyũ, twagĩgũthaitha kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, arĩa othe matambũrũkia moko kũheana wĩra-inĩ waku, meke wega na ũmatungatĩre, tuĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, na mawĩra ma moko mao marotuĩka marathime nawe. Nacio ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, twagũthaitha cirathime no citherie, na ngumo yaku na kiugo gĩaku gĩtambũrũke, na arĩa matakũmenyete Jesu makũmenye. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho. Gathai gaiato aya inyuethe nara ika newe mwega nea turugamite ogu ni tuguthi na mbere na mahoya. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na ti-itherũ mwena kĩena andũ arĩa angĩ na nĩ mwenda gũkiranĩra na nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩu kuhĩrĩria mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndĩ na ũhoreri. Mahoya ma kwĩnyihia tũikare thĩ tũhoe tũkiumbũraga tuge twĩ hamwe. Ngai mwene hinya Yesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcithia andũ othe nĩ tũkumbũra nĩ tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũgũicia na tũkwaria na tũgĩka maũndũ maitũ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wa mũtoto mo tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkwĩra na ma nĩ tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamarika nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa maũndũ ngĩrituka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha tũkire mũrigo ũcio nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagĩra mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na ithe witũ wa igũrũ na wĩra nĩ ndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa makahera mehia mao na marekerwo kwa makũhoketera marĩa magakirwo mehia mao. Ngai ũcio romũiguĩra tha, Ngai ũcio romweheria mehia manyu mothe, Ngai ũcio romũkinyĩria muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ciugo cia kwĩnyihia tũtingĩeta gũkuĩria metha-inĩ yaku Mwathani ũyũ nĩ tha tukioka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩatuĩka tha ciaku nyingĩ itangĩreka. Ona ithuĩ tũtiene kuoya mũhuro wa metha yaku nowe mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio kĩa Mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tunyue thakame yake kũngĩagĩrĩra ngetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia thĩinĩ mwĩrĩ wake na ningĩ marũa make tũmathambie thakame yake na bata mũno ona ningĩ atũme tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha waku goca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake
ngucagia Jesu ngucia muno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia ndigage kwĩhia nduĩke o tawe ndigage kwĩhia nduĩke o tawe irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya
Tuhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ, ũtwere harĩa matwĩhagia, ũgatũhe magerio-inĩ, ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yaku, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ mothe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekaga nĩ ũndũ wa kũnyarĩrwo gwake. Na ningĩ rĩu haha nĩ tweruta na tweigĩra harĩ we ithuĩ ene Mwathani mĩĩrĩ itũ na mĩoyo itũ, nĩgetha ĩtuĩke igongona itheru kũrĩ we na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithuĩ twaiyũkia ngwate ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ tondũ wa mehia maitũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra igongona na rĩkũ, no nĩ twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ, na ningĩ ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no ũtuehere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we ithe witũ mwene hinya wothe, ũrogocwo na ũrekĩrwo na hingo ciothe tene na tene. Tũkũria aciari arĩa mena ciana moke haha nĩgetha tũhoe. Aciari mangĩkorwo mena ciana igũcoka thukuru kana mũndũ ũgũcoka thukuru, ũkai haha tũhoe. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna ũtoria ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Itherũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, tondũ hinya na ũhoti nĩ ciaku. Tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua areri a ciana, na ningĩ gũtwĩhokera Mwathani tũmaige ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkwĩra gũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa maraikaranĩrie na aciari mĩeri ĩyo ya kũhinga, mĩeri ĩyo ĩrarĩ mĩingĩ, ciumia nyingĩ. Na rĩu Ngai ithe witũ matukũ no gũthira mathiraga, na rĩu Mwathani nĩ megũcoka thukuru. Nĩtũĩ Mwathani ũrĩa gũtariĩ bũrũri-inĩ ũyũ, no Ngai tũretĩkia gũtirĩ mwana ũkwaga gũthoma nĩ ũndũ nĩ ekwaga kĩrĩa gĩa kũmũteithia. Na nĩtwahoya Ngai wonekere aciari, na nĩgetha Mwathani Ngai ona hĩndĩ ĩno gwĩ na kĩrĩro kĩingĩ kĩa ũritũ wa mũtũrĩre, Ngai nĩ ũkũheana indo na ciana icio nĩ igũcoka thukuru. Na nĩtũkũgatha Ngai nĩ ũndũ nĩ megũcoka na thayũ waku, na nĩtwakũhoya nĩgetha ũmagitĩre no maikarie arĩa megũthiĩ cukuru cia boarding. Mwathani mĩeri ũtegũkorwo twĩ hamwe nao na matarĩ na aciari ao, twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũmagitĩre na ũmamenyere na ũmahe wega waku na ũmahe ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria, nĩgetha rĩrĩa magacoka mid-term Mwathani, na magacoka rĩrĩa makahinga magoka marĩ agima, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo, na mathiĩ kũu mateithie kwaga gwĩtukana na maũndũ marĩa moru. Mwathani Ngai nĩ ũndũ arĩa marĩthiaga rũcinĩ na magacoka hwaĩ-inĩ, Ngai nao kamagitagĩra Ngai makiumara magĩcoka. Na Mwathani Ngai onao tũkamaneana moko-inĩ maku. Twaririkana arimũ arĩa megũkora, wĩtĩkĩre Ngai nĩgetha magatuĩke arimũ ehokeku, arimũ mekuoya ciana icio na wendo mũingĩ mũno. Na Mwathani Ngai ithe witũ megũkĩrĩria kũruta wĩra waku, na hĩndĩ ĩno bũrũri wĩ mũritũ, atĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ mekuoya wĩra ũcio nĩ mwĩtwo metĩire. Na toguo Ngai kiugo gĩaku kĩratũririkania nĩ ũndũ wa wĩra tũgũkũrutĩra na wĩhokeku na ũthingu na gũkwenda, tũtikoima moko matheri. Ũguo nĩguo twahoera arimũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na makĩria arĩa mekuoya mekũhandwo ciana citũ, twakĩoya kĩrathimo gĩaku makiumara magĩcoka. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ maũndũ mothe mekĩkaga wega kũrĩa magwĩtĩkĩtie, na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ Ngai gũtirĩ mwana waya kana mwana wĩ haha ũkaga gũthoma nĩ ũndũ mbeca nĩ ikaga, nĩ ũrĩciheanaga tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, na tondũ nĩ ũtũririkanĩtie wĩra waku ti wa ũkombo. Makĩria nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani,
ona ria mwathani mangĩigura nĩ manogire matigweterera mainũke to mathaa nĩ mathirire aya Ngai rĩ matigakorwo marĩ amwe acio marũa matũngia kĩrathimo na mwathani magoka kũrora wega waku Ngai nĩ ũndũ ũrĩa mwathani ũkũmekĩra twamarathima rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Tũrũgame na igũrũ ithuothe na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake Ngai ũcio arotũre Ngai wanyu mũkimara mũgĩcoka mawĩra-inĩ manyu mothe na ũtungata-inĩ wanyu wothe na biacara-inĩ cianyu ciothe na mwaka wa 2024 Ngai atũhe nĩgetha tũikare gĩtindo-inĩ kĩu gĩake tũtekwenyenya na tũtikoime moko matheri gĩtindo-inĩ gĩake tũkoima na indo cia gũkũ thĩ na ningĩ tũkona muoyo wa tene tene ũhoreri wa Ngai ũrotũrani hamwe na inyuĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Mwathani aromũrathima Ngai aromwĩka wega thengio rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria Ngai aromwĩka wega nĩ gĩko kĩu gĩa kũigua atĩ nĩ mũgũkirĩrĩria mwathani agĩtũteithie tũrũgame na igũrũ tũkumana rwĩmbo rũu tũkũinaga mwathani nĩ njigua aingĩ nĩ mekũrathimwo rũrotuĩka rwĩmbo rwitũ rwa kũina atĩ arĩa angĩ mekũrathimwo ona ithuĩ tũrathimwo mwathani atũgocwo kwaya Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ Jesũ nĩwe mũhonokia warĩa mamwĩhokete andũ enya nĩmendetwo na niĩ nĩũĩ nĩũnyenda ona niĩ ũndathime ona niĩ ndeithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu niĩ nĩenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩu ona niĩ ũndathime ona niĩ theria Jesũ ngoro yakwa na thakame yaku na njiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku ona niĩ ũndathime ona niĩ Mwathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra niĩ nĩenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ